ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ nĩ ndona ciũria cianyu nyingĩ muno kuria thĩinĩ wa SMS nĩ ngũgeria kũhutia cigana na ndagĩtarĩ Nderitu, karibu sana. Asante sana bwana Jenga. Ngatho nyingi muno nĩ gũgwĩta no getekera gũkatunanĩre njũng'wa. Asante. Tuikare tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ nyonire ũmũthĩ kuma na press release, press statement. Mũrutĩre akuga mũndũ wothe ũroka atarĩ na cash vari ndekuheo motungata. Ta twĩre nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ no horo wa SHA. Jenga, wa mbere ngeithie mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩtwĩrorera thaa ici. Ningĩ tuge no nĩ thabarĩ tũkĩte thabarĩ nene. Na harĩa gĩkinyĩte reke tuge nĩ gĩthĩte Jenga no ti Mike Jenga. Kwĩna issue ngũrani. Issue ĩrĩa nene nĩ pending bills iria ikinyĩte up to 30 billion. Then tugacoka tukona the transition that has happened from NHIF to SHA. It is unclear. Na ni haragĩa na mathĩna maingĩ. Ugacoka ukona services ũrĩa ibangĩtwo harĩ mũbango ũyũ mwerũ wa SHA. Ni services ũndona ithuĩ twĩtarigitani kana arĩa twĩ mathibitarĩ-inĩ maya tutirahota kuelewa tondũ harĩa werwo outpatient services nĩ 900 kana gwatuĩka kwĩna beneficiary angĩ gatuĩka ciringi 75 tutiranyita balance ĩkumĩra ha. No harĩ press statement ĩno ya ũmũthĩ heanirwo nĩ Kenya Association of Private Hospitals through our chairman ni Kenya Bejuge Kenya Association of Private Hospitals ĩrĩ na mathibitarĩ makĩria 300. Na among maũndũ marĩa Kenya Association of Private ĩkaga nĩ gũkorwo na stakeholder engagement ya mathibitarĩ macio ku make sure nĩ gũkoragwo na quality healthcare iraheanwo kũrĩ urigitani na kũrĩ arwaru gũtiraheanwo substandard healthcare. Ĩgacoka ĩgakorwo na institutional development gũteithĩrĩria mathibitarĩ maya gũkũra. Tugacoka nĩ tukoragwo na kĩndũ gĩtagwo research ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũngĩagĩrĩra. Na kũrĩ mũthenya ũmwe kuma na special general meeting ĩrĩa ĩkinyĩte handũ thibitarĩ nĩ ikinyĩte imwe kũhinga. Tondũ rĩu nĩ ihinyĩrĩirio mũno. Na kĩrĩa kĩrarehe kũhinyĩrĩrio gũkũ nĩ insufficiencies ya reimbursement, the transition, unclear reimbursement framework, kaigua kwĩ thibitarĩ ĩrĩkũ itanarĩhwo, ũgacoka kwĩna these outstanding arrears, na kuma hau hena medical provider letwa MKL. Tutirĩ twahota ku understand this management of tondũ letwa Medical Administration Kenya Limited. Nĩ irarehe gathĩna karĩho karatũma gũkorwo na ngucanio gatagatĩ wa mathibitarĩ. Na nĩ ya thirikari kana ya mũndũ kĩũmbe? Reke tuge nĩ a bridge between thirikari na mathibitarĩ nĩguo ku manage mbeca ũrĩa ikũrĩhanwo. No haha nĩ haragĩa na kĩ na ngucanio. No tũgĩthiĩ na mbere ti atĩ nĩ gũtiga tũtigĩte kũheana ũrigitani. Healthcare is a basic human right. Koguo ũrigitani nĩ ũkũheanwo. No tũtirĩ gatagatĩ ka agreement ĩrĩa mĩkĩtwo nĩ mũrwaru na SHA. Koguo tuga nĩ tũkũheana ũrigitani na tũkũheana kũringana na cash model, no mũrigitani mũrwaru nĩ tũkũmũhe claim form nĩguo ahote gũthiĩ kwĩ SHA the insurance ũrĩa mena contract nake etie mbeca ciake. Koguo ndoka ndĩ na kaũndũ karangia mwĩrĩ niĩ ndĩhe we ũrĩhe. No nĩ ũkũhe fomu? Nĩ ngũkũhe fomu ĩrĩ saine na ĩkaĩkorwo maũndũ mothe ĩrĩa ũgũthiĩ nayo SHA na SHA nĩ makũĩka atĩ nĩ makwanjia process ya gũcokeria mbeca. Ta twĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa mũkuga mũtirarĩhwo model ĩno ya ĩrĩa yarĩho ya NHIF neno mwarĩhagwo atĩa mbere ĩyo? Model ĩrĩa yarĩho ya NHIF there was a direct access ya insurer na mathibitarĩ. Koguo nĩ mwaheanaga care na tukiuga ũhoro wa nyamũ ĩno teno tweta capitation. The last model yarĩ 1200. Koguo in all tũngĩaria ũhoro wa gũthondeka ũrigitani wa mwĩrĩ twagĩrĩire kuongerera gĩkĩro kĩu. Tukiuga nĩ gĩthiĩ 1500 na 800 kana 2000 nĩguo tũhote kũheana quality care. No nĩ kũnyihia twanyihirie nginya 900. Tugacoka twĩna model atĩ thibitarĩ nĩ iraheana ũrigitani nĩ iheanire ũrigitani mathirĩ nĩ maingĩhire na mathirĩ maya rĩu nĩ makinyire makĩra nginya mamwe kĩ mĩeri kuma rĩrĩa SHA yanjĩrĩirie thibitarĩ imwe itirĩ ciarĩhwo. Ugacoka ũgakora thibitarĩ ici itarĩhĩtwo nocio irĩ na thirĩ ũrĩa warĩ wa NHIF wa 30 billion. Na as it is ũrĩa wĩyoneire Jenga SHA ndĩahotire kuoya mathirĩ ma NHIF. So this transition ĩna gathĩna. Koguo thirĩ ũrĩa mũkona ta ũngĩũrĩra ũrĩa nĩ ũroneka ta ũngĩũrĩra na haha nayo SHA ndĩrahota gũikara ĩkĩrĩhaga kĩ mathibitarĩ. Na the risk ĩrĩa tũrona twĩta aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ risk nĩ nene mũno nĩ harĩ quality of care.
na twetarigitani ni turi mwihitwa hari murwaru ati twagire gukuhe my patient will be my first consideration na riu twe gukinya hau tukona ati quality yake ni thire thi it is injuring us even emotionally na yaje gutu injogo nikyo tuna kaba tuli na murwaru erugamirire niguo tote guthii na mbere na kumuheke good quality of care yeni kugo tatwiri atiriri shae no ri model ino yarehwo ri yagirwo ni kumuriha atia contract kuma rĩrĩa ndĩrĩingira njoke na ndute kandi tondu ndorio tondu gwĩ kũndũ kũngĩ ũkũigua mũndũ auga ĩhĩ ithuĩ tũrarĩhĩirwo nginya hakuhĩ 400 kũngĩ ũkaigua tũrarĩhĩirwo 150 kũngĩ ũkaigua na hatirĩ ũndũ ĩreka yagirwo model ĩno yagirwo nĩ gũthiĩ atia model ĩno ũrĩa ĩkagwo nĩ credit system urigitani wa mwĩrĩ through insurance nĩ thirĩ na thirĩ ũyũ ũkoragwo ũiguanĩirwo atĩ wehe arĩa me rungu rwakwa urigitani no thutha wa thikũ 30 thikũ 45 igĩthiĩ mũno thikũ 90 nĩ ũkũrĩhwo mbeca ciaku koguo ũrĩheana urigitani ũgĩkaga kĩndũ gĩtagwo claim system naguo mwena ũrĩa ũngĩ ũgakora nĩ kwĩna andũ na wakũrora claim ĩno rĩ nĩ genuine nao makarora nĩguo makamipass nĩguo ĩke atia ĩrĩhwo no rĩu kuma haha claim ĩrarorwo nĩ genuine nginya kũrĩhwo hau nĩho thĩna ũroka ũgakora nĩ tũthire mĩeri 9 nĩ tũthire mwaka ugakora ndio thibitarĩ nĩ iremirwo nginya kũrĩha aruti a wĩra na Njenga reke ngwĩre urigitani wa mwĩrĩ ti biashara na ũngĩmĩta biashara no ugire it's an emotional business it is actually a service a human right na hatirĩ handũ gweterera ndagĩtarĩ ahote kũheana urigima wa mwĩrĩ mwega urigitani mwega angĩkorwo mwena ũyũ nĩ arahũrĩrwo nĩ mwene nyũmba ndarĩhĩte nyũmba mwana nĩ aingatirwo cukuru thibitarĩ nĩ rerwo nĩ kũhingwo tondũ ndĩrĩhĩte kĩ rent ndĩrĩhĩte suppliers koguo kĩrĩa gĩkumĩra haha nĩ emotional strain kũrĩ aruti a wĩra arĩa nĩ arigitani na this emotional strain ĩgũthiĩ direct transfer kwĩ mũrwaru na nĩguo tũhote kweheria maũndũ macio nĩkĩo tũroria thirikari yũke metha-inĩ yarie na association na mathibitarĩ nĩguo gwethwo kĩhonia nĩ mũgeretie kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaranĩria nĩ gũkorwo na engagements iria irathiĩ na mbere itongoretio nĩ atongoria Kenya Association of Private Hospitals ona RUFA mauma na mũcemanio ũmũthĩ koguo engagement ici nĩ irathiĩ na mbere no kuma mwena wa thirikari kũringana na ũrĩa waigua mwena wa RUFA thirikari ugĩte ndĩna mbeca cia kũrĩha mathirĩ maya na nĩ ĩkarĩha gwatuĩka na availability of resources kwa ũngĩthiĩ ũguo nĩ kũroneka kĩu ti surety atĩ ngakũrĩha mũthenya mũna tondũ ũmenye ndũngĩcoka gwĩ supply o mwĩre ngakũrĩha kũringana na availability of resources na tuthiĩte ũguo nĩ ũraigua nginya kũndũ kũngĩ harĩa gũkinyaga atĩ thibitarĩ mũndũ nĩ athiĩ nĩ andĩkĩrwo thiĩ ũkagũre nginya glove thiĩ ũkagũre nginya kĩna nĩguo ũhote kũrigitwo reke tũtigakinye hau koguo rĩu kumanagia na haha ũrĩa mũrwaru nĩwe ũgũkorwo agĩkua mũrigo kwa ihinda rĩrĩ mũrwaru nĩwe ũkwĩrũgamĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa tũkũhota ku-engage na insurer wega na ũrĩa mũrwaru akwa engage na contract ĩrĩa arĩ nayo na insurer wake nĩguo tũgĩe na solution tondũ this is injuring even the SDG 3 that we shall achieve nĩtũkagĩa na universal health coverage for all na twathiĩ nginya allocation ĩrĩa in the Abuja declaration ĩrĩa we shall allocate 15% of all the resources of our resources to healthcare they should allocate even 5%. Koguo nĩ tũigĩte ũrigite ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aitũ kũraihu mũno na priority citũ ta bũrũri andũ aingĩ maroria mũragire kwamba kunanĩra njong'o na thirikari nĩkĩ mũgĩkoya ikinya rĩrĩ muoete rĩa gũtuĩka atĩ mũndũ oke na mbeca barivari na akĩaheo claim form reke njuge Njenga tũtinokĩra mũthenya ũmwe tũuga nĩ tũgũkorwo na special delegates meeting na tũtinokĩra mũthenya ũmwe tũuga nĩ tũkũremwo gũthiĩ na mbere na engagement ĩno nĩ discussion kuma rĩrĩa SHA yanjĩrĩirie nĩ discussion ikoretwo ho gũkĩũragio twa transist atĩa twathiĩ atĩa nĩ thibitarĩ irĩkũ ciaingĩra harĩ SHA nĩ twakĩheo e-contracting nĩ tweka e-contracting tũthiĩte na mbere nĩ gũka these allocations cia capitation nĩ gũka nĩ twagĩrĩire gũthiĩ na mbere na continuity of service but on the other side of the payer the other side ndĩrarĩha rĩu thirikari nayo ndĩrarĩha so as Kenya Association of Private Hospitals nĩ tũgeretie thikũ nyingĩ kuma rĩrĩa SHA yanjĩrĩirie gũikara tũkĩheanaga services na tũgakinya handũ rĩu mathirĩ nĩ makinyire mũico tũtingĩhota gũthiĩ na mbere nĩ model ĩrĩkũ yathi nĩ hahahithũkire ndagĩtarĩ kwaria ma tondũ angĩkorwo nĩ ũrauga NHIF yarĩ njega
NHIF ni ahota gweka no ni twahigukire na ni njui matwiroreire muno atongoria aya othe me mitambo-ini gwa kahinda gaka ungitua kuma advice we ndagitari mundu we thiini wa horo gwa kahinda kanene ni hathire hakihiguka reke njuge Njenga ngĩgũcokeria kĩũria gĩkĩ ngũcokeria ta Ndĩritũ wa Wangui ngĩgũcokeria ta Kenya Association of Private Hospitals kana ta thibitarĩ wa Universal nĩ twokĩte na ũrigitani wa mwĩrĩ handũ hanene na tũgakinya handũ tũka-achieve kĩndũ gĩatagwo Linda Mama atĩ ona andũ arĩa twĩtaga street families angĩgĩa nda ena kũu bara-inĩ nĩ akũingĩra thibitarĩ na ahote kũheo mwana o ta ũrĩa mũtumia akwa angĩheo mwana kana waku Njenga gũtarĩ na marĩhi mothe tugoka hau nĩ twakinyĩte handũ nginya ciana cia cukuru nĩ ciathondekagwo koguo twatigĩtie a very small group ĩrĩa tũngĩmĩta nĩ the middle aged tondũ nĩ twagĩkavĩte the elderly through the social programs tũgakava arutwo a cukuru twagĩrĩire gũka to close this gap but at the transition ya kuma NHIF to SHA tutia transit with a motive ya giuganie mwene with a motive ya kũhe andũ aitũ universal health coverage tondũ care comes with cost nĩ twagire kũrora ũrĩa tũngĩnyitithania mũbango ũyũ ũtuĩke seamless tondũ twarora nĩ ta maternity care ĩyo nĩ hĩndĩ ĩracoka twarora nĩ ta ũrigitani ũcio wa ciana cia cukuru ona ndwahoteka gũthiĩ na mbere twarora the contributions ũrĩa SHA irauga contributions nacio irĩ thĩ koguo na mwena wa SHA ona matigĩte na mbeca icio na tondũ mũbango wa NHIF nĩ mũbango wathiĩte close to 60 years nĩ ngwĩciria nĩ handũ hangĩacenjirio hanini haha na harĩa na tũhote gũthiĩ na mbere na kũheana ũgima wa mwĩrĩ kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mũrwaru ũrĩa ũratwĩrora mũndũ ta rĩu Gĩkunga mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Gĩkunga Charles Gĩkunga nĩ athire kũrĩa Ndeia na akora family ĩmwe na mũrwaru wĩrirwo rĩu SHA ndĩkũhota kũrĩha nĩ ahingĩrwo ena bill ikinyĩte ya milioni turuma kĩndũ kũrĩ ũyũ na angĩ aingĩ arĩa maratwĩrorera kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko na kĩa mũico na nginya kũrĩ thirikari oyo nĩ kĩrĩkũ niĩ ngiuga ngwanjĩrĩria na mwena wa thirikari twĩna far reaching consequences nĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere one nĩ twahota gũkorwo mass job losses in the health sector na ti gũkinya tũkinyĩtie ratio ya doctor to patient atĩ nĩkĩo tũragĩa na mass job losses two kwĩna delays in this salary payment these are immediate effects in the medical profession kuma hau nĩ gũkorwo na severe shortages of essential services and medical supplies kuma hau kwĩna loan defaults ũrona nginya thibitarĩ nĩ irathiĩ na mbere na kũtahwo thirikari nĩ yũke igerie kunyihia maũndũ maya nĩguo mũrigo wĩke atĩa unyihire private hospitals tondũ irakava 52% of the population of the country tuoka harĩ mũrwaru nĩ tũraigua ruo mũno ngoro-inĩ twĩta arigitani atĩ no tũkinye handũ ta haha harĩa ithuĩ ene nĩ tuoete mwĩhĩtwa atĩ nĩ tũkũgitĩra muoyo wa mũrwaru na mwĩrĩ na mĩrimũ yake na muoyo witũ ta ũrĩa twekire hingo ya covid nĩ twarũgamire na bũrũri ũyũ na tũkĩrũgama naguo wega biũ nginya the last minute tũkiuma thĩinĩ wa kĩng'ũki kĩu nĩ tũkũhoya mũrwaru onake atwerewe nĩ tũkinyĩte handũ ona ithuĩ ene twĩ hakuhĩ kũingĩrwo manyũmba marĩa tũikaraga nĩ ũndũ wa strain ĩno tũteithie tũikare thĩ na thirikari ona inyuarĩriai atongoria anyu nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩresolve deadlock ĩno in a very fast way na this is not a good situation so it is an urgent call for resolution yes asante thank you very much bwana Njenga shukran sana na nĩ njũĩ no ngũgwĩta harĩa kũrĩ ũkorwo na Universal Trends Medical and Diagnostic Center harĩa Kaunda Street na we offer a wide range of services actually we are one of the best travel medicine facilities in this country offering actually even travel vaccination and curative services na ututembelee pia bwana Njenga koguo ndenda gũthecwo njanjo ya yellow fever na ningokoko na directive icio ciothe ũraigua cia travel vaccinations ake karibu Universal Trends Medical and Diagnostic no nginya gĩũke twarie nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo andũ aya marauma bũrũri witũ gũthima bũrũri ma nanja na mũno makĩria mabũrũri maya ma arabu-inĩ nĩ njũĩ nĩ mũrarutithania wĩra nao kwa hakuhĩ koguo nĩ ngũgwĩta Kĩmũrĩ twĩna Ndĩritũ harĩa twarĩrĩrie ici Universal is available asante sana ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ tuma na ndagĩtarĩ Ndĩritũ wa Wangui nĩwe tũkunanagĩra nake njũng'wa hwainĩ wa ũmũthĩ arĩria mũtongoria ũcio wathurire arĩria ũcio wĩnake hau
kuma MCA MP maririe mere ruo nao makioya mathege magithie makiaririe thirikari tondu ugima wa mwiri ni kihoto giaku. Murarie thayo tucemanie rucio rucine thiini wa tabarira ya kimuri kumanagia na haha nie ne kumira tuko tukiumira twina mutauri witu wa na njira acieko na tukumutiga na wonjoria Njoki wa Chege ajira ndimwire good night nake the investor 001 ng'ang'a Njoroge niwe uroka kumanagia na haha. God bless.